Gusiria William Ruto is like a cast man. And the reason why I'm saying is like a cast man, kaundu gothe areka karakorwo kena maithori. Na ungikenda kumenya somebody is operating under cast. Moko make makoma mahana nyoka. Kindu giothe ahutia ni ta thumu ageitirira wa gukinina. Yes, geithika muno mwirori witu okuria guothe uratwirorera ri na ngwira ni thengio muno ni guka gutwirorera ha muthenya ungi mwega wa umuthi uria tugomanite ngo ko tukirariria maundu matiganite ma bururi megie siasa megie economy na maundu maria mothe makoretwo magithie na mbere bururi-ini uyu witu wa Kenya to kumenya twirigaine ni maundu maingi muno makoretwo magithie na mbere ni rakigua ni turakire macini ya gukiruga chapu turona ko ni Ruto agithie kwa ni akoretwo agikirura kuria mwena wa Nairobi tumenya ndeto cia wa Munyoro ni kiguri gwagithie uguo gwakihorera uguo micemano ikoretwo gikwatia tukimenya maundu nginya ma deputy president uyu muragita Flower Girl tukimenya nake maundu make marathie atia tumenya maundu ma handshake na tumenya nginya maundu maria mothe marathie na mbere bururi-ini witu wa Kenya ndimwira ni Karanja wa Gatwa ni handu-ini ha Chimamoto TV na ngeithia andu aria othe matwirораgira kuma icigo ngurani cia bururi-ini witu wa Kenya na nja ya bururi wa Kenya guikiria DPP agitugeithie na agitunyitire ugeni muheshimiwa kijana msafi. Yes na ni ndimugeithie muno thiini wa ritwa ria mwathani ngakioka mukire thayo ntwagicoka ringi na tabarire ingi ya baratha ya uteti tukwiraga guku niko twaragia maundu mothe maria mahutagia bururi uyu witu wa Kenya na to bururi wa Kenya ngina nja wa itoka cia bururi wa Kenya guothe ni tukihutagia na chuma ni turakiguire ngina bomas ni akiendirio maundu macio mothe tugwikorwo tugikiaririria ha ndindiniro nake ni akihagurwo na ni umwe wa bunge aria maragikoragwo high ranked gukorwo makiruta wira turakiuria atiriri Kenya kai kuruta wira muno kari mahitia koguo ri nararirio bunge muthenya mugima nararirio bunge muthenya mugima mahitia make mari tukuruta wira kiharu. Yes koguo ri tukire na mheshimiwa Honorable Isaac kijana msafi ni agwikorwo agitutariria maundu macio mothe no mbere nene reke ambe tugeithie na agitwire atiriri akihana atia na andu akwa kuria kakuzire makihana atia ndina uru kuma kwirigana mwathani ni akimenyereire hamwe na nyumba yakwa twina thayo na kuria gwitu itura ria Kakuzi mwena wa Gatanga kaunti ya Murang'a kuu no thumbi na huho na riu ningiona kuria ndikirutagira wira guku Kiambu ona kugutikire na kauru rera no riega Ngai ni aratuheire mbura riu ni turehoka arimi itu ni mekwambia kuhariria migunda tondu arimi itu nio matuheaga gia kuria na tugaicokeria Ngai ngatho ni tondu wa uguo aragithia gitukinyukithagia in as much as gukire na morito bururi-ini in as much as twakigeria gukirwa bara niguo tweherie utongoria muru bururi wa Kenya ni mwega na Ngai ni atwendete na Ngai ni atuheaga rera riega bururi uyu ni guthukio thukitio ni andu o mikora menini tondu wa kwiyenda no bururi wa Kenya ni bururi mwega muno twagicokeria Ngai ngatho ona ho ni tondu wa mihumo ya moyo. Mheshimiwa karibu sana na tugucokerie ngatho nawe ni ndu wa gugitha mathaa ma guka guikarania na ithui haha uguo na wiki ino ni wiriga guturehera ageni na maki andu aya ni njini makimonire ageni acio othe makirehetwo ni Honorable ni mundu akiaragia na andu aingi ni mundu kiowaine na andu aingi na rimwe ni tukienda tugakirehe andu angi bado no haria tutakire hau seti-ini no indi twakire behind the cameras. Yes riu ko ndikwe kana mheshimiwa kwanyu shafaci ni nginyu tutanoka hau ha shafaci no wagweta uhoro wa ageni no wega njuge ati turarumirira nginyo cia mutongoria witu mundu witwa Rigathi wa Gachagua na ni mwe ni twahira Rigathi wa Gachagua wira wa guthie guthondeka arata thiini wa icigo iria ingi cia bururi tondu ni mwe wega ati bare no turarua ya kuingata William Ruto kabira imwe ndingihota wika bare ya turarua titere yari ya muthungu kwena andu mara mistake ya muthungu ni athuri ni maithe maitu mathire githaka makirwa bara ya Maumau na muthungu agethie bara turarua thaistiteyo turarua bara ya githurano ya 2027 na githurano ya 2027 kiuga atiriri president ndagithurwo ngi mugeni na ndagitangathwo atari na kindu gitagwo 50+1 of the presidential votes na acoke akorwo na 25% thiini wa 24 counties out of 47 counties
and therefore ni kuga atiriri gutiri mundu ungituika president aimite thiini wa ruri rumwe koguo ni turabatara ikamba turabatara baruya turabatara githi turabatara mathai turabatara thweri turabatara jaruo turabatara nandi so ni turabatara bara twarua ya githurano turabatara kabira ciothe metha-ini na nikio twerie gathwa cagua atiriri kwa waka wa Munyuru ahingurire ki andu othe niguo tugie na njira njega ya uria twacinda githurano giki uguo andu matofautishe maundu macio maigana ni kuri na nyumba gucokanira ni kuri na kurira maundu maitu twita nyumba itu na ni kuri na kubanga mitaratara ya gucinda githurano koguo riu ni nani ndi mutongoria wa Nugema gikundi kiria ndongoragia kia mbeu njithi kirima na ni ngoretwo still na ni ngigeria guthondeka arata thiini wa region iria ingi arata a mbeu njithi otani atongoria aria makioneka ni maratetera muingi kuma kabira iria ingi na nikio twakiri na ageni muthenya wa kiumia giki makiumite kabira tofauti na ni tuguthie na mbere na miario teyo na ni mekuona no tuko tugicemania na andu ingi muno tondu turageria kurehe Gen Z kuma other regions tuthondeke a very strong movement itararehe ukabira thiini niguo tuhote kugatha kura njiganu cia ukainukia William Ruto na kiu nikio kiratuma muone gicera na mothio mageni no wega ukarify hau uguo hihi ni undu wa mundu ringi utarakenda stari kuria tukirorete na ni undu wa mundu waturora umuthe muthenya wa mbere njitagwo Isaac Mugai uguo DPP akiuga kana kijana msafi na ngoragwo ndi chairman wa Nugema DPP no ajori horo wa chapo chapo ile nyonete gwitu no ile mutumia wakwa ndugagira hindi ira ndaigua ni ngukiria tu chapo ni ndikiraga mutumia na gakiruga tu chapo ndikina family yo nene uguo ni akiruga tu chapo ta 12 tugakiria o gwakwa mundu 2 kana 3 na mboga na cai icio nocio chapo iria nyonete na chapo ingi nyonete ni ngihituka kuria street ini iria ikirugagwo ni mahasara kuria thiini wa ibanda makiendia mone ofoso aikone kuri na chapo ingi cirarugwo na macini icio no anga thiini wa kiroto icio no anga ira exist kiroto-ini kana thiini wa thia William Ruto na ni ndirona kanyamu kau ni karathie social media muno and by the way ni undu wa kiha muno ati ma president maria mangi mama bururi maria mangi makigeria gwika maundu transformational magucenjia mabururi mao matuike kirorerwa maundu magucenjia economy ati o mundu wothe akorwo akiona mbeca maundu ma kurehe mawatho marareherera riega ria andu kuhota kwandanduka economically president wa Kenya we aratwarira andu arera andu ni kumarehera macini eruga chapo milioni 1 riu chapo milioni 1 by the way turania chapo milioni 1 ri cingitwaroku na akirisia ciana mheshimiwa aguria atiriri iria cithomaga kiri dish etagwo dish nau dish mtaani ya Sakajanga dish ya andu iyo ni program ikorwo kuria county ya Nairobi na ni program ya kuhe ciana cia cukuru irio ndirona tondu nio maragitirie president arakirira mahitia makuga angiko mwagitia cabaci milioni 1 ri na ni ndita president na ndei baba wanyu ri ndirona ta aragirwo kuga uguo ni mani kumurehera milioni 1 ikari yoku Nairobi akiri feeding program yo akiri na ciana 100 almost 400 koguo ciana cikiho chapo 2 na ovia ciarimo ni maririaga na ndimurie ngiuria hau ri niki wa Kenya mara criticize ati marona ta president ya henania andu metereria hingie kana niki murona ndekuhingia atagihingia ayo ndo ahingagia wogenda macini ye kuria India akigundira igua macini ndiguka rutu ahingia ku rutu we nonie ko arari he kundu arari ndeigua iga atiriri ndaguritie areria yuthia ku atiriri kuma next month ni kwandika yuthi 15,000 ndimenya kule ruta hi undu ici to nta mundu warogirwo o wathi gaturiga atiriri mwezi ujao kuanzia tarehe 1 tutajiri vijana 20,000 tutajiri vijana 50,000 tutajiri vijana 300 no ngori mundu macio maimaga ku mumundautaga niki tarua anamia tugithautaga niki na aria mari mandiko ruiro wa Nairobi ni mandiki 20 ni mandiki twari tukwandikwa andu 20 taruria mheshimiwa ri ndwenda kunjira mathare uguo ara promise ni gutuika city bona itari president ni njui ona kiama kiriko kingeringi kama mathare tuike kiria ituike city mathare tuike city niguo araugire mathare ni gite cioro niguo tiga maundu maingi mathare ni ri kioro
No fly. Mathare nĩ rĩ kĩoro. Mathare nĩ rĩ barabara. Nyũmba iria ciĩ Mathare rĩ ona nĩ atĩa mwakiuga mũtitie kwerekania iguo na toro. Kwanja ndironire hau Mathare arathiĩte kũ launch kĩndũ hatarĩ. Ate affordable housing na hatirĩ. Gũtirĩ kĩndũ ire mũrutwo ara launch. Gambet kau karakĩtwo. Thabarĩ ĩno mũrona akĩgũrũ agĩthirũka ũguo ngari igũrũ rĩ. Nĩ abracadabra uti kĩndũ ara launch. Hatirĩ kĩndũ ara launch. Nĩ muonire athire kũrĩa Western agĩthi itangire kĩhithwo handũ rĩgĩkĩrwo maĩ. Gagĩũka kũhingũra tapu mwena ũyũ itage maĩ. Ona andũ mahoyaga na arĩko no arekerie tapu ĩyo ite maĩ ndagĩka ingĩ ta 15 itangire kũrĩa ng'ara. Onake nĩ atĩ areka. Na ngũrie rĩ tondũ nĩ aragĩthiũngũka Nairobi na nĩ tũrakĩonire nĩ marakĩnyitania na Bamba na andũ a Bamba ta andũ ta ũrĩa ta Babu Owino. Babu Owino na ndio makinyitĩte Nairobi tutiramona nake. No na Bamba ũcio nĩ kwari na Bamba ũcio mwenyewe. Marakĩmenya nĩ kũrũra na Bamba. Matingĩthiĩ marakĩmenya nĩ ũkoni mani. Inyuĩ nĩ mũĩ William Ruto hĩndĩ ya COVID etire Kimani Ichung'wa akĩmoha kibuibui nginya mũtu ũguo wetha na maitho haha ũguo. Na akĩrwo ekũnjeta mũtumia mũkũrũ. William Ruto agĩcoka akĩrehe macini gwatuĩka ya thitima agĩkinya haha ũguo na Kimani Ichung'wa akĩrũgama haha ũguo ekumbarĩtwo gũta mũtumia mũkũrũ na gwĩtuĩka William Ruto nĩ arahe atumia macini cia sarahani cia thitima. Mũtimona video ĩyo? Harĩ Kimani Ichung'wa. Harĩ Kimani Ichung'wa. Harĩ Kimani Ichung'wa. That is the William Ruto for you. Hati ũndũ atangĩka. Hera andũ angĩjua The photo is there. Ona wenda episode ĩmwe nĩ tũrĩkĩrĩra andũ aitũ mamĩone. Hera andũ angĩjua makiuga arĩ itumbĩ. Ona ndarĩ itumbĩ. Arĩ Kimani Ichung'wa. No. The script yo yandĩkĩtwo nĩ itumbĩ. Mena William Ruto. No rĩu Kimani Ichung'wa akĩrehwo eta actor number 1. Akĩoho buibui wega biũ nginya maitho. Tondũ kwarĩ hĩndĩ ya COVID rĩ. Nĩ kwarĩ na nginya kĩrĩa rĩ kwarĩ na nginya roadbox na maũndũ maingĩ matiagĩthiaga na mbere rĩ. Rĩu William Ruto aoparĩtaga scenarios na to video na tũkĩrĩa na to feed kũrĩa Karen andũ megũkũ magetĩkia. That is William Ruto for you. No thikiwa nĩ kwa tito no ko rĩngĩ William Ruto akĩona Kimani Ichung'wa ta mũtumia na gũgĩthia maũndũ ta macio. Kĩrĩa kĩatũma njuge nĩ kũaktire. He mũndũ mũĩ aheirwo sarahani ya thitima. Gũtirĩ ona ũguo. Atonyo mũrandĩki a mohoro rĩ na nĩ mũthiũrũkĩte mũno bũrũri-inĩ na nĩ mũingĩra gũtigũrũ mũtaingĩraga rĩ. He kũndũ mũingĩrĩte mũgakora atumia magĩtuma na sarahani cia thitima mahetwo nĩ William Ruto. No nĩ mũngĩtũreheria story ĩyo. Na kũrĩa Nairobi nĩ orũrĩte mũno na nginya kũrĩa Dagoretti nĩ ndĩronire atĩ kĩrĩa athire kũ launch nĩ kĩrĩa nĩ ndiũka nĩ thoko yakĩtwo nĩ Kidero mena Beth Mugo MP wa kũrĩa wa nĩ Dagoretti. Na macio nĩ maũndũ marĩa William Ruto athiĩte kũrugĩra na ũndũ ũngĩ ingĩenda warĩrĩrie nĩ kĩrĩa athiĩ kũrĩa Mathare rĩ kũrĩa Thika Road nĩ twahangaicwo mũno na andũ nĩ maiywo mũno. Ngwĩciria William Ruto is like a cast man. And the reason why I'm saying is like a cast man kaũndũ gothe areka karakorwo kena maithori. Na ũngĩkenda kũmenya somebody is operating under curse moko make makoma mahana nyoka. Kĩndũ gĩothe ahutia nĩ ta thumu agĩitĩrĩra wa gũkĩnina. Kĩndũ gĩothe mũndũ ũcio ahutia nĩ kũhoha kĩhohaga. Kĩndũ gĩothe mũndũ ũcio ahutia kĩrehaga mbara. William Ruto is operating like a cast man ta mũndũ ukuĩte thumu wa gĩthemba wa ũndaimono. Ta rĩu arokire kũu mũragweta arokire na aici ta 1000 tũtoĩ kũrĩa aramarutĩte mamũrũmĩrĩire aici ta 1000 marabora andũ thimũ marabora andũ andĩke mohoro matunywo indo marabora ngari side mirror buti makahingũra mĩrango makabora kila kĩndũ maraingĩraga nginya nduka magatuindo makoya mwacemania na rori ya soda makamĩhe jaki makaiya masoda maraire mũthenya barigisi Thika Road na mararĩingĩ tondũ such that nginya rĩu ngari cirabocagwo maraingĩra nginya bathi-inĩ thĩinĩ gũbarathi kũrabocirwo nginya ngari ciambie gwetha gwa kũrĩra. So I want kuonia how William Ruto is nĩ ta mũndũ wĩna kĩrumi nĩ ta mũndũ mũrume tondũ maũndũ marĩa mothe areka maracoka magacũngĩrĩra maithori. Tarora program iria ciothe ekĩte nyonia program ĩmwe Akenya matararĩra. No na ũngĩona ta no ngĩrĩgĩrĩria nginya Sunday ũrĩa agĩthiĩ atwarire mbeca Jesus Wina. Atwarire mbeca Jesus Wina kũracũngĩrĩire mbara kũu. Andũ matinde makĩhũrwo kũu marithathi na matia ngasi. Ndikananyita. Aya aracoka ahunjia nĩ ta magũrũki amane mbia rĩ nĩ ta maracoka magathũka ciongo. Mũhunjia ũrarizonaga wega mũndũ wĩna hakiri ũkora mũhunjia ũcio nĩ atuĩka ndore. Tondũ reasoning yake mũndũ marĩa mũhunjia ũcio araria nĩ ta matũhũ mũndũ ũcio nginya ti Biblia araria ũhoro wayo ahunjia ta magũrũka. Maigua William Ruto nĩ aroka kanitha fulani kũmarehera mbeca. Maandĩko marĩa mũhunjia ũcio gũthoma
Aheguthi Bible aikare thĩ eke research ya maandĩko marĩa mekwe-defy na kugeria gwĩka atĩ gũkenia William Ruto na aigue biũ nĩ mũndũ ũcio nĩ agete njĩra njega. Ndikanona. So maũndũ marĩa William Ruto areka rĩ mararehe confusion magathũkia maũndũ na andũ magakorwo na gũthĩnĩka kũingĩ mũno tondũ kuma rĩrĩa William Ruto aingĩrire rĩ program o yothe ya bũrũri wa Kenya ya gĩthirikari okĩte akaingĩrĩra gũtirĩ na andũ matararĩra tarwa principal umuthi uchuma reke ngwire ono kaigwa ni wetirwo wira ni in public school weke supply yake ndo gyothe ndukagerie ni ukurara pressure kana utaho ni ukura pressure kana utaho tondu William Ruto ndaratuma capitation ya mathukuru ma principal matahota kureha biro na wenda gwetikira ndeiga ni mari twetererai eto tireta mweri wetatu thukuru no ihingaga almost April actually ihingaga April tiga ni ukuona siku hingwo 2 weeks before the actual time harifati kuhingirwo ni tondu ama principal kwaga iro cia kune ciana kwaga mbia cia kurani budget mekurekereria ciana tene noguo niguo makoretwo magika wanyita so ru ona tutiarĩtie uhoro wa SHA tutiarĩtie nginya uhoro wa affordable housing tutiarĩtie uhoro wa marigitari makaunti ni wiguĩte magavana mereka kuona ni mekuiga makaunti tondu William Ruto ndagĩtũma nginya mbeca gutire program ona ĩmwe ya gĩthirikari aingĩrĩire ĩgakorwo njega nikĩo ndakora nĩ ta mũndũ mũrume hena kĩrumi kĩgũrũ rĩake kaũndũ gothe ahutia gakahoha alikio ni ndegire mũndũ kwenda gwĩtũrĩra mũndũ kwenda gũikara maica mega nĩ ambatige na mbia cia William Ruto ciahota gũkũrehe watha maica-inĩ maku ciahota gũkũrehe indo itarĩ njega tarora hunjia yothe mekũrĩa mbia cia William Ruto wone harĩa magatigwo wirore hunjia yothe mekũrĩa mbia cia William Ruto harĩa magatigwo angĩ nĩ megũkua angĩ kanitha ciao nĩ ikuharagana angĩ nĩ mekũingĩra maũndũ-inĩ moru na angĩ nĩ mekũihũrwo nĩ matũhũ because the man is operating under cash na no wega andũ itũ meyũria atĩrĩra niĩ by the way niĩ hakwa niĩ ndirĩ mũtongu ndĩkĩrĩ mwana wa mũthĩni ndingiuga atĩ njiarĩtwo kũndũ gwa itonga kana kũndũ kwĩ na mbeca ndĩ hasra wa kawaida chuma you know that very well no ona ndĩ mũthĩni oro ũguo wa kawaida niĩ no njĩre andũ twambe twĩhĩgwo mwena kwa mbia cia William Ruto tondũ tutiramenya mbeca icio ciĩkĩirwo magongona marĩkũ tutiramenya mbeca icio nĩta ciamba gwĩkwo tondũ ũmenye William Ruto he operated na bia cash ndikanwanyita ndekaga any bank transfer we ndiraga na bia cash ciamba igekirwo bahasa-inĩ igacoka igatwarwo kũrĩa igĩtwaragwo ndũngĩmenya mbeca icio amba gũtwara cigekirwo magongona marĩkũ nĩguo acoke oke akũrehere ci bahasa kana ũnyitithio wanyitithio rĩ ndũngĩmenya mbeca icio cirongoreirio kĩ na ndakwĩra good example tarwa hunjia rĩothe ahete mbia ciake othe mahanĩte ndore gũtirĩ mũhunjia wĩna mũtwe mwega gũtirĩ mũhunjia ũrahota kũrũgama aria ũma othe nĩ matamagũrũkĩte makaima njĩra-inĩ ĩrĩa ama ndikanwanyita ĩnuo nĩ ahunjia magĩka press mahetwo mũndũ ngiri makarũngana gwĩka press gwĩka atĩ gũ-certify atĩ William Ruto nĩ areka wega kwa mbia cia SHA na cia house levy na cia Kenya agatwara kanitha-inĩ na ungumania nuo nĩ ahunjia maiga nĩ areka wega karĩ kwenda kwao makĩhũgũĩtio hakiriru matakĩrĩ sawa makĩhetwo mbia makarĩa mbeca ndutĩre magongona akorwo kwĩ ũndũ tũbatiĩ gwĩthema na njĩra nene mũno nĩ mbeca ici ũrona William Ruto akĩrehera andũ mbeca icio niĩ no ngwĩre nĩ ndutĩre magongona no na ndĩ mũthĩni atĩa ona ingĩrĩo nĩ thĩna ndĩo nĩ thĩna atĩa gwakwa niĩ ciringi ya William Ruto harĩa tũkinyanĩtie na maũndũ marĩa ndĩrona mũndũ ũcio akĩka na mũthiro ndĩrona mũndũ ũcio agĩthiĩ naguo niĩ mbia ya William Ruto gwakwa mũciĩ ndĩngĩingĩra na niĩ mbia ya William Ruto niĩ ndingĩrĩa ona chuma ũngĩgathiĩ handũ ũterethe tondũ wĩ mũndũ mũhũthũ ũterethe woe mbia cia William Ruto ĩkĩra mũhuko niĩ ndũkanangũrĩre cai nacio ĩ ndũkanangũrĩre ranji nacio ĩ niĩ ndikwenda kĩndũ o gĩothe kiumanĩte na William Ruto mbia icio ũrona nacio na bahasa akĩneaga andũ niĩ ndikwenda kũrĩa na niĩ ndikanagũrĩrwo cai nacio tondũ niĩ ndikwenda kũhũgũya hatirĩ mũndũ arahe mbeca icio mũtwe wake wakorwo sawa othe nĩ kũrũka maragũrũka tarwa mũndũ akĩmenya ũcio wagũrũkire nĩ agũrũkire biũ mũndũ mũthomu ugaga atĩ nĩ wa alliance ararũgama mbunge akaiga atĩ ndĩndĩ nyoro aherio chairmanship nĩ tondũ mbia cia budget aragayaga agatwara kĩharu ũĩ biũ ũcio nĩ ũtangĩhoteka tondũ ndũ no nginya hetũkio nĩ mbunge ni kaibia cia Kenya ikoragwo ikombe kũrĩa mbunge atĩ tondũ ndĩndĩ nĩwe chairman wa budget athia akarũma milioni 10 kana milioni 20 agatwara kĩharu mbeca ciothe no nginya cihetũkio nĩ mbunge ona ti mbeca aya nĩ maratathi nĩ budget madrũaga they only draw the budget mbeca ikoragwo treasury madrũ budget magatwara kũrĩa mbunge ũcio aragambagamba akĩmenya ũcio mũtonĩ agũrũkĩte nĩ mbia cia Ruto rĩ we mwenyewe nĩwe wĩkagĩra budget yo campaign akamobilize ya mbunge mamĩhetũkie ti ndĩndĩ ũyũ mũgũrũki ũyũ wa Kikuyu niwe wĩkagĩra budget yo campaign akamobilize abunge
under instructions of William Ruto niguo budget ya Ndinyo ndikagwe Kimani kama president ya bunge igekata ikahituka nwanyita yahituka ri mbeca ikagayo kuringana uria bunge yakatia riu no igure mundu aroga mabunge augana wa alliance aigana muthomu ni aragia githungu kiega no mundu ucio bia cia William Ruto imugurukitie hakiri ciake igacenjanio akahata mundu muhugui arauga ati Ndindi araingatirwo kamiti yo tondu aroyaga bia gitwara kiharu unjire kana nginya mwana wa nathari kana no abai narrative teyo mena Junet mundu akona hakiri mundu arugamaga akaria kioto kuria bunge mundu arutaga thirikari mahitia ria reka maundu moru Junet ni akona hakiri ni aria akona hakiri thirikari ya Uhuru Junet na hakiri muno ndikalonyita thie video cia tene ni mahotaga go keep the government on check na maga criticize na makaiburania maundu maria thirikari reka mamaheni umuthi Junet arire bia cia William Ruto akiguruka ona angetio muka no aneane na riu njuri atiriri mweshimwa ni wagikiuga president maybe ara operate under cast riu tungika atia tata Kenya kuteithia president witu na jikira disclaimer William Ruto is operating under cast ni meciria makwa ti ngai uria kire arakuonirie ti ngai uranyonirie ndiendaga kuingiriria ngai maundu-ini ma siasa ti ngai unyonetie ni meciria makwa na muonere wakwa wake wa maundu koguo mundu wi haria ena right ya gwika atia ku disagree kana gwiciria horo ucio nikio itanenda tuingirie ngai ha no ena mapepo uria turire twira mapepo ena mapepo ma murumirira ni tondu kwi andu moka makaingiria ngai thiini wa maundu macio niguo matikorio ucio ciuria ni ngai gutuka ngai ndakiuragio kiurie koguo ucio ni muonere wakwa and that is a William Ruto for you na nikio ni ndaiga categorically nie mundu wina bia cia Ruto ni ona side gekete nie ndikwenda guthuka hakiri riu gutiri ahunjia mangiota ngina kumuhoera atita gicoke raini riu ri mundu witikirite gukorwa akioperate under kigongona fulani ri niwe arekogwe na matua make niwe arekogwe na matua make niwe ndetetie mahoya no ndabatara kuhoerwo na niwe na andu aria angita mamuhoere ri niwe no andu akigongona kiu kiao koguo uti undu ngika atia uti undu ngecenjia kigongona kia ngoma no kimomorwo ni kigongona kia ngoma ungikorwo we ingiritie kigongona-ini kiuru ri ucoke batoni ya ndora mwena one atungatiri wa kigongona ta kiu ri no he undu kungithie na mbere kweli so ni ngoma ni kire ndungi iria ria njauri ritingiongithio kana kahiti tucoke haha Ndindi Nyoro hanini Ndindi Nyoro ni turakionire naye korwa kieherio giti kia budget na we akirite oro uguo na ona marathire kumudiscuss bunge muthenya mugima na gutiri undu ndaretetagira ndarauga ni murekire ka mutineka uru hihi ungiona niki gitumi kia Ndindi Nyoro ringi gukorwa gikira kana na gitumi gia gukieherio giti kia budget ni ki okoti maundu macio ragicukagirwo gukorwa gitwara maendeleo wa mbere twambe tugithaniria atiriri na he cigo ndonire ciario ni kiria ni kimwana kiria giacagurirwo kuria Gatundu North kimwana gitagwo Kururia ndiraiguire kiuga ati mundu ugwitwo Ndindi Nyoro araingatirwo kamiti-ini iyo ni a member a that committee ndenda kwaria haha uguo mutaratara wa mauri uthia na mbere tondu cio no itu tugane ya kwaria horo wa ma ona cira ungikareho haha wa mundu muru tutiamba kuoya side twamba kuria kihoto haria kiri na nikio monie nginya horo wa Peter Keire in as much as into ganekete uru no tugire heo kihoto giake kuringana na watho riu Ndindi Nyoro ri ona tuteko musupport ka tukimusupportaga ri twambe twitikaniria atiriri gutuika chairman wa kamiti ya budget ri ti uguo mundu ugwitwo kimwana gia kuria Gatundu North kiria ga Kururia acagurirwo ni William Ruto committee ciothe cia budget ni wega twire eroreri icaguranagwo through kindu gitagwo parliamentary group na niyo etagwo PG chairman wayo akoragwo party leader wa kiama kiu party leader wa kiama kia UDA ni William Ruto party leader wa coalition ya Kenya Kwanza ni William Ruto oguo PG oyo the koretwo iko ya Kenya Kwanza whoever has been cheering akoretwo William Ruto imwe kwa imwe na party leader niwe uheanaga protocol kana kana mitaratara na no bangaga committee cia kuria bunge na kuria senate uyu niwe gukorwo chairman uyu niwe gukorwo vice chair uyu niwe gukorwo chairman uyu niwe gukorwo vice chair athondeka lineup iyo ri akanengera abunge yake niguo mathie kuria committee ni ri magefanga makamenya committee ito igukorwo na andu 15 ya finance kana ya budget kana ya barabara ni eno
tuko twa 19 na chairman ni uyu na vice chairman ni uyu so gutiri mundu ungituika chairman wa committee o yothe bunge kana tuika vice chair ya committee o yothe bunge atare na approval ya kuma gwe party leader tondu maundu maya mathiaga na mbere thiini wa PG gucagurwo nducaguragirwo kuria bunge tari motion yatika discusswo no wega ndu tumere horo wa ma tondu mikorano ya William Ruto matakoretio ni akururia ri they are venturing on misleading the Kenyans tondu akoro he kaundu kamwe mikorano ya William Ruto etarenda na ngugira haha matirenda a Kenya makoro makimenya ma niguo mathi na mbere na abracadabra na acrobatic iria cio cia kuma hindi ya Moi tondu atatia Kenya mathura ivaga no horo wa maheni kumechua Wanjiku ndari hindi akamenya ma niguo makiaria maheni makome relevant na ithuĩ ni tukite Ngai ni atwara hurite kwa ihinda riri twi njamba itari na guoya tuhe andu itu the correct information niguo muteti akirugama haria akiambia kwaria maheni akenya mamenyire tene akaugiririo so Ndindi Nyoro kurutwo gwake it is an order from the political party leader who is William Ruto na mundu wothe wingatitwo kamiti-ini ya Karungo na Methu na aria angi it is William Ruto uramaingata agacoka agekira andu aria arenda na maheni tondu namo ni faniri kamundu gake gegwitwo kururia ni karia gicanganyire handu kuria Kameme gakiuga ati Ndindi ndanarutwo ni president arutwo ni ya member gacoka karau karero tena no guikarira karaiga uria gubangitwo uria guikarira ni mundu wa ODM na witikie ndagwa ni mundu wa ODM riu gakirigwa atirira aiko ni member magicaguranaga haria ri wakimenya ati ni mundu wa ODM ndikanwanyita arechanga tondu maheni namo ri magithiaga uguo so kamiti ciothe twambe twire andu aitu ni William Ruto uramaruta kindu gia keri ndararutwo ni tondu wa incompetence na ndararutwo ni tondu wa gutwara mbeca kiaro gutiri mubunge ona umwe thiini wa Kenya ungihota kuoya mbeca atore constituency yake bia cigayagwo thiini wa committee ya budget marikia kugaya iyo budget ma draw makamitwara kuria parliament bunge nayo yacoka ikahitukia niguo treasury ikambia kindu gitagwo implementation kuringana na road map kuringana na guidance ya uria budget ya ndoirwo kuria bunge na mundu ungi o wothe njugire haha uhotaga gwika reallocation ya budget na thimu ni president agiuga mbia ici citiguthie kundu kuna ahuragira PS thimu na ministry ya treasury igacenjia within no time ukona mbia cirari ciuke Murang'a ni ciathie kundu kungi waganu ucio gutire mundu ungi ungihota kuruta tiga president we mwenyewe so gutire any single member of parliament ungihota gutwara mbeca gwake uguo ni wega twambe nyabe ndimwire Kimani Ichung'wa ni kuguruka agurukite ni undu wa mbia cia William Ruto Junet of course kuma ahiro mbia ni William Ruto hakiri ciake ni endirie cikoragwo muhuko-ini wa William Ruto we ni ndoro akona nayo mutwe niki guti undu no mwekaga ati guti undu umwe aramenya ni wega kuga uguo undu wa keri njugi atiriri Ndindi Nyoro ri he is known as a performer benchmarking iria kirimo giki gigwitwo Junet kiraragia uhoro wayo ri ati ambunge marathi gwika benchmarking kuria Kiharu na maraheo mbeca imwe na mundu ucio ri benchmarking ino ndina mbia tamu ino Ndindi ekire chairman wa budget ona ndigwĩcia mathiĩte chairman wa budget benchmarking yambĩrĩirie tamu ya Ndindi ya mbere na ni wega njira andu aria matoi wa mwego ucio ta wa muru Ndindi Nyoro ari chairman wa bas wa CDF thirikari ya Kang'ata hindi ya Kang'ata ari mubunge wa Kiharu 2013 2017 Ndindi Nyoro no wari chairman wa CDF na chairman wa CDF ri niwe ukoragwo agiteithiriria kamiti iria iranaga constituency mubunge akoragwo just a patron uguo Kiharu mundu gwitwo Kang'ata patron 2013 2017 wa CDF ri Ndindi Nyoro no wari chairman wa CDF uguo uhoro wa gwaka irathi na gwaka mabarabara no uhoro wa kurehe programs cia gucenjia mathukuru ri ndanambia tha ici mubunge ni kaundu ahotire kulan na akiuhigirira hindi ria ari kamitwa hindi ari chairman wa kamiti yake ya CDF uguo acagurwo 2017 ri already ari mundu knowledgeable already ari mundu wina experience tondu ni arutite wira rungu rwa Kang'ata for 5 years na nikio miaka yake mwaka wa tamu yake ya mbere ri ari gathe wa Gachagua me ambunge ri na ari angĩ ri matũraga kuria Kiharu gwika kindu gitwa benchmarking hindi iyo mathi ya Kiharu ri no wari chairman wa kamiti ya budget twire andu aitu ni kirimo giki kianyu gigwitwo Kimani Ichung'wa haya niwe wari chairman wa budget exactly yeah go back to the history Kimani Ichung'wa wari chairman wa kamiti ya budget andu magithie gwika benchmarking kuria Kiharu Ndindi Nyoro just a mayor
MP ona ndari chairman wa kamiti o yothe bunge for information no ru matingiera andu mamenya maundu maya irimo ici hinga ici citingiera andu mamenya maundu maya na nikio ni ndimanagirira kai ko mundu gakwa kumagira nginya hwaini nwanyita riu mageria kurehe ndoro na kira kiratuma marehe ndoro ri gukira kwa mundu gwitwo ndindiri ni gutukanitie andu a William Ruto tondu matiramenya akirite agacoka imirire ha umenye ndinde Nyoro ahana mundu we swimming pool kuria rungu ndikanonyita mundu we kuria rungu ri ndungota gu predict wega haria riumirira mohata kumwetera haha ri aimire mwena uria mohata kumwetera mwena uria aimire mwena uyu mendumaini matiramenya atiri gukire guku kwa ndindiri kuririkiriria atia na tondu ni mambitie kumakari nikio mambia kumu brand rigathi wa Gachagua abradro mundu tribal wanyita abradro mundu tribal niguo kabira iria ingi ciothe ciike atia cimumene na itikanetikire kurutithania wira nake uguo William Ruto enda kwa isolate Gachagua ri endaga nginya kabira ici ingi cimwe isolate na nikio aigatirwo on the basis of this man is tribal riu mundu gwitwo Ndindi Nyoro ri nake araigatwo on the basis of araiyaga mbeca agitwaraga kiharo ti mutongoria wina uigiriki wa gutongoria bururi na waragania arahambura andu akahurwo bara ya riri ambungi aria angi maremetwo ni kuruta wira kwao ri thu yao ri ni Ndindi Nyoro angikorwo we wikaraga kuria Marava kana wikaraga kuria Kisauni kana wikaraga kuria Kimiriri ri na mubungi wanyu ndaraka cione ndahota gwaka irathi ri mbeca cianyu cina Ndindi Nyoro rangi wanyu wa kuhaka mabati wi kiharo kaburo cianyu ci kiharo tairo cianyu ri ci kiharo cukuru visi yanyu kiharo kuria turonia ciana igithomera mite kwa William Ruto ri kuria gwa Kamuketi ri magite gwakirwo irathi kuma 1963 ria twagire wiyathi tondu mbia ciao ci kiharo nikuo Ndindi Nyoro atwarite iyo niyo narrative ira ra drive na ngamena muno speaker Moses Wetangula ngamena muno speaker Moses Wetangula iyo ni thata ya bururi tondu ararekereirie propaganda ciario thiini wa parliament uwe wega muno parliament ndufatie kwaria propaganda ni mucie wa watho ufatie kwaria maundu maria mena uigiriki maundu ungihota go substantiate maundu ufatie kwaria na uria ungi uraririo nake heo kindu gitagwo right of reply mundu gwitwo Wetangula araheire Junet na arahe Kimani Ichung'wa mathaa meri marie propaganda mislead Kenyans kumane the false information na kumane propaganda niguo mahote go score tu nikio kirathia na mbere na ndaiga uguo nie ndinde tutiwaine anyanagira TV-ini na ndi monagira TV-ini tutie twanywa saithi na Ndindi Nyoro utie tutwari handu tutwari na Ndindi Nyoro na ni mukiuye nie murengo wakwa ni uriku no ndaria kiu nikio kihoto o toria tugaga wa mwega uciro twa muru na kwina andu oho maraiga atiriri Ndindi Nyoro ri tokorwo arahurwo bara eno niguo aoke a move emotional andu akirima maime kwa rigathi macoke mwena wake acoke matware kwa William Ruto mundu ucio reciria guo ri ti uru gwiciria to timehia no nwega njugire hatiriri tiga Ndindi Nyoro ona Musa uria watumirwo athiagire ciana cia Israeli kuria Misiri aitwara bururi wa ciraniro angiuko muthi ere andu akirima macoke kwa William Ruto utiri mundu ungicoka ona Gachagua Musa uria wonire getha tigana Gachagua Musa uria wa Gachagua tuti handu turi twana akiaria na Ngai Musa uria twiragwo na tugathoma aragia na Ngai ri uria wahuthikire kuruta ciana cia Israeli kuria ukombo-ini wa Misiri ri angiuko muthi uyu ere andu akirima ero atucokie ku William Ruto ri tutingimuthikiriria riu tiga riu amara makio ni Ndindi Nyoro ona angeringa kiama tutingicoka kwi William Ruto tondu Ngai witu ti muri ang'uru na Ngai ti mwaganu Ngai ti mwaganu maundu maria William Ruto areka matari ma kihoto ri makuraga ciana nini cianite na mehia ri Ngai ndagitikira tunyitane na muruto ucio hindi ingi nikio ndiraiga mundu wothe ungiuka gutucokia kwi William Ruto ucio angikorwo munabii wa ngoma aikorwo munabii wa maheni na ndagakorwo aimite iguru na riu ngoria atiri mweshimwa tondu riu Ndindi ni akeherio haria budget-ini ri gwake ni tura expect maendeleo mathie na mbere no meguthie na mbere na for your information ndio kana nimenyete ucio wagweta murata guo Kamket thaiciri niwe deputy wa chia wa budget ni tukuona kana irathi iria kuria aria mathomera miti-ini ri
karu nĩ megwakĩrwo irathi ĩtũthirio gũkũ nĩ tũkuona hanjũria atĩrĩrĩ kana kĩharo nĩ tũkuona maendeleo magĩthiĩ na mbere nĩ tũkuona gũtirĩ mũmbunge wa Kenya ũtakoragwo na CDF yake na akaneo mirioni 150 o mwaka na mbia icio wĩra wacio nĩ gwaka irathi nĩ gwaka ma police station gwakĩra cifo na ma DC maofici na gũthondeka tũbarabara tũrĩa twa national government twĩ thĩinĩ wa constituency ĩyo ũcio nĩ gũgwĩra wa mirioni 100 rĩa 50 o mwaka na itwa rĩkĩheagwo haya number 2 tamu ya mbere arĩ chairman wa budget ndarĩ chairman nĩ kwarutirwo wĩra mũno exactly no amenya tũkĩigua mũndũ atege support thirikari na nĩkĩo thaa ici ũrona gũkũ Mount Kenya gũtirĩ na maendeleo angĩkorwo wewe ndũra support thirikari gwaku gũtikũreho maendeleo na nĩ ũrona gũkũ central na president rũ ndokaga gũtirĩ maendeleo mathiaga na mbere ambunge maigaga matingiuma kwa thirikari-inĩ atĩ nĩgetha mone benefit rĩ ona no nyambe ngũrie no ũratetera Mount Kenya thaa ici angĩkorwo reke nyambe ngũrie kĩũria kĩhũthũ waiga kũratuĩka mũndũ ũtarĩ thirikari-inĩ rĩ gwake gũtingĩoneka maendeleo ĩtiguo arĩa marathomera rungu rwa mĩtĩ rĩ me thirikari kana me mũng'ethanĩro aingĩ me thirikari-inĩ ana marathomera rungu rwa mũtĩ toko nĩguo makĩendete marega kuona mbeca nĩkĩ marega kuona mbeca nĩkĩ aya ndĩrenda gũkũhe wĩra ũngĩ na assignment yo kamĩrehe ya kũrĩa rori aitũ weke research ya andũ aya othe maragwo nĩ ma support thirikari rĩ maendeleo kwao mahana atĩa nĩkĩ mena kĩo tũtarĩ ona ndigwĩciria kĩndũ matukĩrĩte na twĩra nĩ atĩa kũrekwo kwao gũkũ gũtarekwo ũtwĩre nĩkĩ kĩra ũtwĩre nĩ go down ĩrĩkũ ĩrakwo kũrĩa na mara support thirikari nĩ wĩra ũrĩkũ mũnene thaa ici on the ground urathi na mbere kuri ara ma support thirikari utathi na mbere kuria kungi ndira uthi weke research ugoka ha uturehere thaici wira ngora arutwo munene guku Kenya ni kinua exactly andu othe ni magite tunua muno exactly na waigwa mundu waigwa andu magikwira atiriri mu support thirikari niguo muone maendeleo ri mwaigwa mutongoria na kianjugira haba ithe kamera-ini tondu no ni mbugu mwaigwa mutongoria wanyu na muno atongoretio ni amubunge kare gacagurio kuraga tondu no thi mwaigwa mũmbunge wanyu akimwira mu support thirikari niguo muone maendeleo ri aramwira atiriri muhurire thirikari ya UDA makofi niguo athie kuria State House ri akaneo mbia cia maitho agathie kera munene atiriri nona uria bangite wira gwakwa nona ground iraiga nowe mwetikira kuhurira andu a UDA makofi kuria ground-ini ati muonekane mu support thirikari ni mũmbunge wanyu na MP na senator wanyu kana imenero apu wanyu murathondekera rĩera rĩega rĩa kũgĩraga mbia kwĩ William Ruto no gũtirĩ kĩndũ tigĩkũrehwo aca gũtirĩ kĩndũ gĩkũrehwo tondũ kũrĩa William Ruto araregwo mũno rĩ mũmbunge ũcio anathiĩ kũrĩa rĩ gũtirĩ kĩndũ angĩneo nĩ William Ruto arĩa angĩ makeneo ndikanwa nyita angĩkorwo inyuĩ constituency yanyu mũtienda kũigua ũhoro wa Kasongo mũmbunge wanyu athiĩ kũrĩa kĩrĩa maheagwo kĩa maitho wiki rĩ 200 200 cia maitho cia kũrĩaga matiraheo ũguo gwa support thirikari kwanyu ni ateti muhutitie uguo niguo mataramwira na mweshimwa no kuga ni ndaiga uru ndandware borithi na mweshimwa tugithii na mbere ri turi haha president Ruto ni manyitanie na Raila Amolo Odinga na Raila thutha wa kunyitana agithie kuria githii na akiugiririo muno auma kuria githii ni arokire guku ndio kana marari Kiambu kundu mathiko ni twaigure ningi akihana taragarura miario akauga ati Ruto niye wa mwethire na nĩarahanire tara kusoma maundu ma SHA na kĩ na maundu macio mothe na rauga nĩkĩo ingĩrĩte thirikari-inĩ nĩguo gũthondeka maundu ta macio hihi ndogo ya Raila na Ruto rĩ tondu ngina Ruto agĩthiũngũka tũtiramuona na Raila na andũ ake matikĩrĩ o hau ndogo ĩyo hana atĩa Raila hana hiti ĩrĩa yakahũkire maguru na gatagati uguo niguo Raila hana kũgũrũ kũmwe gwĩ kwa William Ruto to nenda kũrĩa mbeca kũgũrũ kũrĩa kũngĩ rĩ gutaganĩirie nenda guthie nenda korwo mwena wa kiria nenda korwo ni waratetera Wanjiku na nenda at the same time akorwo agikoma na thirikari ndikanwa nyita riu gatagati na athi go faina no ari kahuka tondu ndungihota riu kuhenia Kenya akenya na mahenagio ri ni maitha maitu tondu matiathiete thukuru hindi ya Kenyatta na hindi ya Moi Uhuru wa Kenyatta ri na Kibaki ri ni matuthomithitie tutiri akingu onago tutie na PhD ri at least tuli guthima maundu utuko William Ruto araraga na thirikari akoma na thirikari niguo heo mbeca niguo heo ite niguo heo gitiri na ndakare igoti biacara ciake iria huraga gwake ri kuguru guku ungi gwathi magongona-ini ri niguo ndakaingatwo ni audience niguo audience matigatuika hostile kuri ri akamahenia nie ti ndathire ni mundu urokire kunjetha ndimuteithiririe no ni ndamwira maundu ti mega Raila ni arihagwo ni thirikari ya mucara-ini thaici
no ndabatara mucara ndabatara atiriri magasil deal to niguo mekaga masil deal ri agathukirwo mbeca iria guthukirwo kamanjika agacoka akehererio mabiacara make ndakariha igoti agacoka akaneo ite ta iria heirwo ite ithano cia minister macio he mbeca iria maritwara kwa Raila na u arakiheirwo ite cia budget exactly akor hari ona kiria arakiria eni Raila ndabatara mucara aca mbeca iria athondeka na thirikari ri ni nyingi na maita milioni imwe kira mucara eni na to uguo wa prime minister tondu akiri prime minister ndakiri na pension ona kana mucio ndakiri na pension na hii ni ukuona kari hingi gitumi giake gukorwo mategu na Ruto uguo Nairobi na ni makira ni mathi marora nake Nairobi no ko ni uguo igiriirio kuria Githii akiona ka ningi bado guka gucamba Nairobi aira hana riri nona andu aria ng'ang'ahura makofi kuria kimeka deliverance ameraga tiu arahura ngoma iria ci thiini wake riu aira hana uguo na ni aronire niguo hana athie kundu akahurwo no akero we tuwe turahura daimoni iria ci thiini waku cia William Ruto ri icio turaingata so si wewe tunafukuza baba tunafukuza ile mapepo ya William Ruto iko ndani yako na nikioni akaingatwo kuria Githii tu uraingatagwo ni Ruto we thiini wa Raila uraingatagwo no anyita no tondu mukuite to nginya ukihurwo uguo ona kuria ni atumia makihurwo makofi tondu ngoma cikire thiini wao no we ni wakuite ngoma no nginya wike atia no nginya hurwo makofi niguo ciume riu Raila ri ni aramenya uguo na nikio atarenda muno guthii na William Ruto to ni ekuhurwo makiria ahana mundu wina thuti njeru akuite ikoni aria mai gutire mundu ungiona thuti iyo ununga kiria ukuite ndununga kiria wikirite ununga kiria ukuite riu Raila aranunga kiria ki thiini wa na ni William Ruto na riu tondu tukionete ni gukigite na handshake na ya mbere na riu ri ni akona he bata uriku mu Kenya tari ukiconvince mundu riu tari mwena uria ura support ukiconvince mundu agathurane atia agiko mwena wa kigwa muthia ningi magacoka mukanyitana aria mata supporta makaingira thirikari-ini na ndunginjira ningi guthurana ni manifesto tondu tari Ruto etinda akiuga andu matire cera na cera icio William Ruto akona nacio ni maheni matheri tari maundu maya motheraneire aigaga ati tukahuraga thimu buri akauga gatugakorwa na free wifi akaiga kona andu bangi theri cera icio ciothe ri bangi na njamba na gutire cera umenyere William Ruto no mundu ona muruta ngituga tore ukarugama ona keo kana cera ciake na tutikamenya kana ni maheni niki mundu ungi mukonvince agathurane mundu ucio ni akaruta wira ndongiuga atiriri no riu na kuri mundu hika maita matano tondu ti arume othe oru kaika mucio wa mbere ukarega kwagira kaika wa keri riu he atire mundu mwe njuga mukiuga ngahikite uria ahikite ruru ni rita rĩa gatano angaria kana kuri ari kugeria ti oru na eventually mundu ucio ni akana gacemania na mundu igego riake so inazima chazi ni turagitwo ngoro muno ri ni no njuge atiriri ti andu othe ti atati othe makorwo mureru ka ti atongoria othe oru ni no njuge ithuĩ Kenyans ni ithuĩ tuikaga the wrong choices ni no njuge uguo baroti-ini yo tuthiaga hindi ya githurano ri ni gukoragwo na mundu mumwe kana andu eri ega no tondu tutongoragio ni mbia ri mikora yothe na makonimeni mothe na macaitani mothe na andu a devotion bari othe mokaga na mbia baroti-ini yo mukoya mbeca muthuraga mbia ti atongoria muthuraga mbia ni no ndimwire uguo na mukambia guthura atongoria ri ni mukona mogaruku no thaici kwa ihinda ri muthuraga mbia muthuraga sympathy muthuraga hohe na narrative muthuraga mundu uragamba muno wega muno ti atongoria muthuraga no ta 2022 ti na option taru option mwena ai wakigo kai baroti na ndoigana 2022 ni baroti na ndoigana 2022 tutiathurire mbeca tondu twakiregire cia 6,000 twaruthurire manifesto asa mbia icio mutathurire 6,000 ri citiariho ni maheni ni kwirwo mweragirwo citiariho mutingione mwaregire mbia mwakiregire mbia na citiariho citakiriho ciakire manifesto ni ciakire cash no ati ari na option ingi no twathurie sympathy tutiathurire mbia twathurie sympathy eno wega njugira haka twathurie sympathy tibia twathurie sympathy tondu twahuthireirwo wara mundu gitoire muruto ahuthirie kindu gitagwo reverse psychology agikungeria Kenya wara andu magituika emotional makimuiguira tha githurwo giti riu ona ko tutia na sympathy renda tukiathurire Raila muti kai baroti-ini ai na ndweri riu tungiathurire hage kina mundu ungi bado Mwaure kai waja koya we Mwaure tena we waja koya atia niguo uge kaba waja koya Mwaure ni wamenya ni bishop na bishop ni maturatu hingica thiku ici bishop ucio ri wamona kira mothi wa Ruto tondu githurano giathirire ri
na arenda ballot-inĩ ri ona niwe mundu uria mwega muno ko ni mukoroku ni angethire kwa William Ruto na negotiate na neo wira ona ko ni wa PS kana wa minister ri muri mwaigua githi kuria mbia cia William Ruto no ni 2022 ingiburu Uhuru niwe watumire andu ingi meherio ni ndirikana nginya mwana kwendaga kurugama president nginya agirio kurugama na ni qualified maundu mothe acindire gibande Ruto ambagirwa mutego Uhuru ambagirwa mutego na William Ruto na akaoka gwite Uhuru niwe weheririe andu othe nigetha makoma ati hako ni Ruto onenda kweheria othe nginya Wanjako ye mumu na agakorwo we ni mundu kichwa ngumi Uhuru enda kweheria andu othe ati hako turako ta US ati ni itha mwena uyu kana mwena uyu ona tungiakorirwo turi aingi ati acio matingiahetukire na Kenya kana matingiahetukire ni wega nona mundu wothe urenda kurugama ni ndikona kigiria so long as we na qualifications ya kurugama na 2027 kama ko ballot ni toria kwa 2022 andu anga 22 ndiona mundu kigiria gya kugirio kurugama wenda DBB kuru oko ni qualified ni ukinyatie miaka 25 wina degree wina milioni imwe ya guthii kuria gwika ati we tikirio rugame taruta Uhuru tondu Uhuru ona thaici ni atinda akiganwa muno no Uhuru niwe wahingicirie andu taruta ona ko mwanake ucio arugamite no ko niwe ni ngiaheire kura no na yangiagwire ni ma ni angiagwire no na at least ni ingiaheire ni ungiateire kura ona kabagute andu akuhe William Ruto kabagute no na hindi yo muti akimenyaga tondu mwagikiuga ni mwega riu na niguo twakongoire na ni twakongoire na tukiina muno na tukiura mimero no riu mweci mwanguri atiriri by the way ni turaigua JK etagwo ati eno Bomas of Kenya ni kwendio kana ni irakuonjeru William Ruto aigire ni irakuonjeru njeru biu no araugire after igathe kwaria Bomas Ruto gutikindu atendetie aendire ciothe ugo muraiga akiwa ni rakwa ngenge njeru icio manu matuhu no no ria rigathe uga iyo ni oma no na William Ruto acoka kauga baadaye no marakome maheni na thaici mundu wa gwitikia William Ruto by the way gwitikia William Ruto ndagwitikia ngoma oyaga biu biblically the devil is the father of all lies gwitikia William Ruto ndagwitikia ngoma ndagwitikia ngoma oyaga biu in the Bible the devil is the father of all lies umuthi William Ruto is the father of all lies in Kenya na no aciarite na aga transmit virus ya maheni kuri abungi ake no ni aicio makerania bunge muthenya farigisi andu ta kururia ma okora gothe mathitwo kamera-ini ni maheni matheri so mundu wa gwitikia William Ruto no ta gwitikia ngoma ndufati gwitikia William Ruto na nini na parastato nyingi ndwe ni ciendirio tombo ndufati nikende gwitikia ndufati nikende gatiri ndukagerie gwitikia William Ruto uria arauga urore aria areka ciugo cia kanua gake guciitikia no ta gwitikia ciranio cia ngoma rora mekire rora ciiko ciake wenda gukora na William Ruto ndugathikiria miario yake rora uria areka na mheshimiwa nguri atiriri ni turonete ira ni propaganda dio kana ni propaganda kana niki ati Kalonzo ni arathiite State House ucio ni muhahe ni mucene video irarorio ni andu megwitwa Makarina na Makarina ni mundu wiho akoragwo ekionje muthenya gwatuka gathie na maguru Damoni kwa Jesus wina sani gwatuka ni athia na maguru na athia na maguru agithi kugira mbeca kwa William Ruto na kwa mundu witwa Professor Kindiki niwe uratambirie video na njana na muno na arambikiria kiria bloggers mwitu aria marutagira thirikari ya William Ruto wira marekira video ya Kalonzo State House niwega muririkane atiriri video yo ri ni ya hindi ya Nadico report 2024 committee iria Kalonzo Musyoka ari co-chair marikia bipartisan talks document ira mathondekire ni macokire magitwarira mundu gwitwarira Moro Odinga na magicoka copy yo magitwarira Ruto kuria State House na video irorwa mitambo-ini ni ya hindi yo Kalonzo co-chair wa bipartisan talks magitwara document yo ya Nadico report kuria gwe president kuria State House no video yo ti aira na ti ayo Kalonzo gutira andu athite kwa William Ruto na iyo ni njira ya kuonania atiriri mikoro ino ina guoya muingi muno and they are so much desperate makenda kuonania can you imagine they are faking ati Kalonzo ni a support William Ruto can you imagine they are faking ati Kalonzo how desperate are they hey andu ame desperate muno andu ame desperate pure the desperation ina William Ruto na andu ake na mutiri mwamigwa so mutigetekie na ne njui kwendo hiringi matakona information kuri mundu ungi atari horo wa ma there is nothing like that Kalonzo wa Musyoka na Gachagua ntai kwa na mukungugu
nginya tukainukia William Ruto. Na mwecimu tukirikiriria ri micemanio ya kuria wa Munyoroka yakirikie tondu tutireka kuona nginya rungu wa kamuthi tutirona activities. Karahumire. Ahumite. Micemanio irathi na mbere. Na he undu hi ringi mutoi chuma tiga kwaria miario chuma tai murihe. Tiga ati ni murahumire. Tiga kwaria tai murihe. Rigathi Gachagua ni atwiririe atirira ni uhoro wa ma. He micemanio ekaga na ti othe githia kamera-ini na kuri micemanio ekaga igagithi kamera-ini no wega njire andu micemanio ria thaa ici areka ti micemanio irabatara uhoro wa gukorwo ringi githie kuri social media muno but is still busy kuri andu maragithie wa Munyuru kuri micemanio iragithie na mbere at the right time ni kumira kamera-ini na yegutariria ni ati areka but micemanio no irathi na mbere no ti othe no nginya wanike. Ya Kindiki ni irathi na mbere to nake ria gikaga ona Kindiki no irathi na mbere nake akaga kwandika ya Kindiki no iriu ri Kindiki hana atiriri ni to tengeretie mundu agacoka akaigira handu ukamwaga ukarigwo ni kwathie ugatuka stranded ugatiga nake riu afuataga wa Munyuru riga uria Kindiki afuataga uria Rigathi areka exactly Rigathi akamucemanio Kindiki ageka Rigathi atana Kindiki agetana Kindiki Rigathi oya thimu ahura thimu mucemanio-ini ekora speaker Kindiki nake agatengera mena icungwa na magathi mageka uguo riu thaa ici Rigathi akiaria kwaria kukio riu thaa ici Rigathi ni ambira aramahithira kandi riu tucungura aicungwa na Kindiki ri me nduma-ini me matawa-ini matiamiona kurathie riu nikiona kuria Karen gutimuconire katia gutimuconire athi na mbere kuria Karen makiri nduma-ini matakimenya uria wa Munyuru areka marigo riu meko biaki na thaa ici Kindiki ena hinya wothe tondu riu Ruto ni ta Raila ni tari second nginya project ici kiraunjwo turona Kindiki karugamite hari uguo takahi Kindiki ona ndo akarugama polisi akiama igithite riu he mundu ndironi akigira airport amwe handu mathianie nake aratirwo thutha thaa ici Kindiki ndona nginya thikithi ndagera mweka-ini wagerwo ni angi Ruto haria kamera-ini iria Kindiki akona guko thutha gatagati ka andu athiukitwo no kauthi koneka agakiumiria maitho uguo so Kindiki ndona to leo nene cha Raila anaingira handu no nginya athuke na nikio ni Rigathi no nginya mangia moigatire tondu Rigathi ndakiri mundu wa pushover ti mundu wote uko tindiki ororeciria are so firm on that position makiona the only thing mangihota kurehera Raila ri Ruto ni amenya Raila ni akagwa kuria kiria kuria AU na ni amenyaga ndakahota kurehera Raila Rigathi hau na nikio mamoigatire tondu mamenya uria mararehe ri ni mundu soft ta mandathi aguo nikio ona mugora bica-ini Kindiki guti kundu arapia in the mind of William Ruto Kindiki is not a deputy president ni kiria ni appointee ni appointee wa gutumwo haria na gutumwo haria in the mind of William Ruto Kindiki is not a deputy president he's just an employee mundu wa thi haria and that is why ugiona hindi ya Gachagua ri the man was fully in charge hindi ya Gachagua he was fully in charge wanyita na ndihota kuhithika no riu thaa ici hindi ya Kindiki ri can you say that Kindiki is fully in charge no ona ni roneka muno me micemanio-ini ona ringiaragia wa gatatu niwe witaga Raila arairete president exactly na nginya protocol ona podium ire arahuthira na nginya protocol gutikoragwo no hindi ya Rigathi hindi kamukora karia getagwo Oscar Sudi kageretie guka gatagati ga Rigathi na uria na Ruto gatindikirwo very fast ni William Ruto we mwenyewe agatindikira ikeheria very fast tondu Rigathi ndakiri kau he was fully in charge giti-ini kiu na Ruto ni amenyaga uguo no riu thaa ici ni amenya Kindiki ti deputy president ri that is why he doesn't care na nikio akomba kumbitwo tanya cia kuria Githurai no tuge Ruto ni aramenya ni akainuka tondu tukiona maita maingi handshake cigikagwo miaka ya 5 ya muico ya mundu atakire mukiuga rake ni akainuka ti mukiuga ni amenya akainuka na kire kiratumeke handshake ri ndareka handshake ni tondu wa gucinda githurano areka handshake ni gwenda kaingatwo giti-ini thaa ici aya nigetha ndakahaguru tondu areka handshake ndakaingatwo giti-ini thaa ici no nio ni akainuka ndareka handshake ati agacinda githurano arakimenya njeru stingimuhe kura he knows that kiwega video njeru stingimuhe kura he knows very well
na amia jaru tingi mune kura ni uyu gutimuke nacio neo ni githikiro na riu kiri areka arahonokia ndamurie tiri mwe wa ruto guikara gitini wa wi moko-ini ma Raila ti 2027 thaici miaka eno iri Raila angiuga ni aguthino eguthi angiuga ikare ni aguikara so that is why makina handshake ni wega kwira andu aitu guo not for anything else no ni tondu wa ndakahagurwo nikio mena handshake ya Raila no 2027 ri ruto ti mundu mukegu ni amia ni akainuka na hena kaundu kangi muheshimiwa mukaumirite kuri ugo TikTok ndironire ati juige maboge mate anga mbeca cia kirima anga maundu kaundu kau we ni urakanyita mbaru nie ndigikanyita mbaru na andu aria maraigage maboge makuria TikTok ri nguma categorize maita meri na andu tumuthikiriria wega muno either ni andu mareka content ti andu moe siasa ti andu makoretwo siasa-ini ti andu marakorwo siasa-ini ni andu maretha content na nikio mara drive narrative o yothe ina hike na psych nikio maraigaga mabogema makaiga ndukagure kwi mundu ungi tiga mugema makaiga bia ciage maitigakire mauti Kenya that is bullshit cio ni wana cio ni urimo tondu twina gikuo kiingi muno gikaraga outside mauti Kenya na ni maitanagia na ithwe nikio ndaiga andu aya either ni content maretha nikio mara drive narrative o yothe itena maguru itari na mutwe matamenya kuria yumite na kuria rorete nikio mara me drive tondu ni content maretha oti ateti matire makao siasa-ini na mati uhoro wa siasa undu wa keri akoro ti uguo mareka ri then ni andu me musara-ini ni andu me wira Shirao kiradi heka udoti dage sokera akaiga na mumenya andu me wira i na menya andu me wira i watu wako janta no shirao kiradi ni wa kaundu kau muno no makoro andu a me wira na magikoro muno mari hitwo ni William Ruto na Dennis Itumbi Dennis Itumbi is the king of propaganda thini wa thirikari ya William Ruto the commander in chief of propagandas akoragwe mundu witwa Dennis Itumbi na ni mundu muge muno ku drive narrative yage maboge mari ku drive narrative ya ukabira ya kuga mundu kagure nduka ya Mumbaru ya ndukagure nduka ya Munjaru ri ku drive narrative ya kuga ati bia cia mugi kuitigakira mauti Kenya ri Itumbi ni egi drive ni mukabira ngidengeria no egi drive ni gikuo kianyu kuria TikTok ri ni kuonania biu ni mawa munyuru ni mukabira na ni kiondu mara mu support mara hujo horo wa ukabira na ni mekwa chief kira maenda kia riri kuonia kabira iria ingi uria muri andu very useless no uria muri andu rumuno no uria mutafatie kunyitana nao because agenda ya William Ruto ri ni ku isolate andu mauti Kenya politically niguo mutikana hote ku pure masses mumoigate William Ruto ni weterere politically ri mauti Kenya mako mahana magnet they pull other regions niguo maikie kura maigata president wa wigete-ini William Ruto knows that na nikio arageria kuhuthira Itumbi makagura tumundu kuria TikTok makagura tumundu tutaramenya siasa tukaneyo tubesa makambia kuina narrative iria Itumbi marenda niguo muhote go confirm ria William Ruto araiga inyuĩ muri andu tribal mugakararia hena andu angi TikTok mara confirm nima yes we are tribal nikio turaiga gura nduka ya Mugikuyu nikio turaiga ndukagure nduka tare ya Mugikuyu nikio turaiga BS tikaima mauti Kenya andu acio maraiga BS tikaima mauti Kenya ni ma confirm uria Ruto araiga kama matina confirm politically ri ni mateithia William Ruto guskoka na matina muteithia politically ri ni ma sabotage Rigathi wa Gachagua kana matina mu sabotage thabari yake ya kurehe hamwe kabira iria ingi imate sabotage tondu Rigathi wa Gachagua arathi kugira na tembea ri kirimo kingi TikTok nakio ni kirihirwo mbeca kiuge ati geba boge mari na kiuge bia ciake ma stigaime kwi Mugikuyu ri kirimo kiu ni kira sabotage gacoka gatia sabotage no ndiroria ni kira sabotage tia sabotage Rigathi angithi kurio ni andu aria atiriri na inyuĩ marakiugire mukiikarie ri na no aratura ati tuthondeke ndugu yake cia tungeta William Ruto ri tukumwitikia atia na tembea angeigirwo haha William Ruto na igirwo andu angi maraiga bia cia kire maitigakira mauti Kenya ri eguthie ku egukiuga kereke ndegethi ku uyu tondu riu ari ona kwa hana meka atia ni meikaria na nikio ndiraiga na uhoro uyu kinyira andu itwothe mundu wi TikTok akiugage mabogema iyo ni project ya William Ruto na Dennis Itumbi
na marihitwo go certify uria William Ruto araiga ati andu ake amautigana turia kabira ni maturia kabira. That is what they are certifying. Na magacoka at the same time marihitwo go sabotage uria Rigathi wa Gachagua areka tondu Rigathi turamwirire ati tutandu agema thiruka bururi wa Kenya etha atongoria aria giothe munyitane tondu gutiri kabira mwe ngota kuinukia William Ruto munyitane nigo tukahota kumuino riu andu amarigaga maboge mari makiruma hakabira ringi kura TikTok ri andu acio mara sabotage uria Rigathi areka ni tondu me musara-ini na ndimwire andu aitu andu me wira njugita ciro wao kirandi andu me wira tio mundu okira na bangi ciake hau anywa njohi ciake na bangi ciake arehe narrative TikTok na nyu mukamukira taguruki na nyu mukamukira taguruki mukamukira andu me wira mundu athire na kuu arihwo athia gucia bangi na nywa ndawa ciake cia kulevya na njohi oka TikTok ambie kugamba yundu narrative agaga mabogema agambia ciake na nyu na kira na emotional cia nyuri mukamukiria na ni mundu murathondekera wira werihitwo go sabotage wira twaruta na Rigathi wa Gachagua reke inde mwire mundu nginyo ciake na miario yake itaratorana na Rigathi wa Gachagua ucio wira kwa William Ruto na nikio andu acio merwo akoro ni content maretha matige guturituhiria wira twaruta wa kura ruto horo wama mutige gwetha content na maundu very sensitive ma community itu mukigeria gutuhurithania na guturuithania nundu wa maundu ma wana na andu itu na nyu muhege mutige kwa muri andu akigu mara mugakuwa ni igoti ria TikTok mugathi ku inyuothe ningi mukaima ku igothe ningi mugakuwa inyuothe na kiwivu anga twathige mabogema igoti ria TikTok ni kirirekire tondu ni amnya ni ndivota maundu macio ndiro igoti ria TikTok ria William Ruto ria andu a UDA awa janyarari andu a UDA ari Jacqueline andu akurihwo mbia nwanyita igoti ria TikTok ria UDA na muthenya riria okwo na ria turokire turari samburira ri riraharagana ri riratukania maita meri riu ningi o enyewe o igoti riu ri andu marokire mwena ungi mambie kugaga mabogema marathuguma hara matiga thuguma hara riu mambirie kumia hara riu tondu riu kuni kumia riu maramia kuni kumia andu maramira andu kuria TikTok ni guthuguma marathugumaga riu ni kumia maramia kuria riu ni hindi manungia uru muno makiria nduri hindi nguka kwira andu ati ciringi ya muti waria ni mendanite ni managirira urwaigua waria etage kero kuga ati ndukagure nduka itari ya mwaria ni mendanite no maundu ma nethiru ciao riu we waka kwanika haha gukugamba thingi mekwiroreire how mad kai muguruki he maundu matabatie kwario tariu weri muci kwanyu ni mwendanite ni muthuri tondu mwendanite kwanyu muci ni mwenete neiba simenete ona tutihura ni mwira ciana cianyu tikari na neiba ona tutihura nginya mbica eno mwanyita so he maundu matarabatara TikTok kwariririo gukorwo tugisapotana ta nyumba na tukinyitana ri iyo ti debate ya kutwara TikTok riu ni mwagitwara ni mwakianika riu tha ici twambire ningi gwicamba murarituhiria Rigathi wa Gachagua wira na andu itu nikio ndamwira muhige mutige kwa ta mukinyuite bangi inyuothe nginya gutire na order. Why are we lacking sober minds TikTok? Andu mangota ku control maundu maya twambie vuta yo ta mundu mwagu cia bangi ta twagucia ithuothe etondu mundu arokira akaiga kiundu andu othe magatang'atang'ana kuo ndamukondem tondu ni ndimwendete nie ndimuthuire na nikio rimwe njaragia na ruguthuko ndamuguthukira tondu muri andu a nyumba eno itu na ndamuguthukira tondu ndire mukenu na ndina muguthukira tondu wa kumuthura ndamuguthukira tondu wa kumwirama mutige kurituhiria Rigathi wa Gachagua wira mutige guturituhiria wira William Ruto ni oi ukabira ni waninetwo ni Gen Z na kiona ukabira wathira gitini ndagacoka tondu kwandamanirwo nginya Rift Valley ni magana maheni kwandamanirwo nginya gwa Kenja etiguo uguo ni kuonania bururi wokite hamwe wothe akiona ino kandi ya thio mangai no ngoinuka ekire tata mundu mugi William Ruto ta mundu mwarari arehire kandi ya ukabira akiambia kuinga Rigathi wa Gachagua kimano arehe ukabira arehe ukabira ri andu ake kuria Rift Valley ri ni mekuprotect kama kumuprotect arehe ukabira andu ake ni mekumuikiria kura so diremo ya Ruto salvage kura cia Rift Valley stikamure ni kurehe bara ya ukabira tondu amenyaga twani na tweheria ukabira thini wa githurano nginya andu gwake muci ndagathurwo andu itu maragwa mutego-ini ta andu ariu itacihuruta na njira andu itu kuria TikTok tiga igubuata aguruki mundu uthire na kuwa reho mbia ni William Ruto mundu uthire kuwa reho mbia ni Itumbi okere narrative cia wana tiga igubuata aguruki can we stick on what Rigathi Gachagua is telling us at the moment Rigathi wa Gachagua niwe chairman wa nyumba eno itu niwe ututongoretie haria mbere uria tugucitura bara eno
nĩ tũthikĩrĩrie na tuone maũndũ marĩa Rigathĩ wa Gachagua areka ti gũthikĩrĩria gũrũki kũrĩa TikTok nwanyita na Rigathĩ wa Gachagua rĩ maũndũ marĩa aragia rĩ amba gũconsult we DPP ngũria rĩ tomora kana tandakarie mũno rĩ we ũroigua Rigathĩ akiuga mabogema ndiye ndaigua ona rĩrĩa arahũrwo kũrĩa thirikari-inĩ akĩrwo mũkabira rĩ ũroigua rĩte mũgĩkũyũ ndakagũre nduka ya mũtũra mũgĩkũyũ wakiuga ũguo tarĩ thaa ici rĩ niĩ to thaa ici nĩ hũra biacara ona ndirĩ Rift Valley na ndirĩ Coast ndĩ gũkũ Kiambu County nĩ hũra biacara rĩ 70% of my customers ona tia Gĩkũyũ maybe Gĩkũyũ nĩ 40% 60 nĩ kabira ici ingĩ nĩo mangũragĩra wanja ndikamagũrĩre nĩkĩ mwambie kũrehe mbara ũkabira nginya thĩinĩ wa economy are you mad na kwanja mũno mũramĩrehe publicly mũtiũhĩge na mũtige wana waria matianagĩrĩra na nĩ makoragwo manyitanĩte na nĩ mapromotaga they have empowered each other but they don't shout waria moyaga nginya mbia magathi makahakana thirikari-inĩ maheo position ya gĩtĩ tondũ kura cio iti matetagĩra kũheo itĩ so nĩ mathiaga makahakana makagũra gĩtĩ fulani kĩo mũndũ wao but they don't shout rĩu thiĩ mwana citũ cikĩrogirwo kũrĩa ciagũrĩrwo mizinga kũu na maheo cica makagũrũka makambia ũka kũrehe narrative cia ngoma no we cannot allow that we cannot allow that na ndaria handũ-inĩ ha Rigathĩ wa Gachagua nĩ ahete rũtha no njarie maũndũ marĩa tũkoragwo tũiguithanĩirie ta thĩinĩ wa ngwatanĩro itungati na mheshimiwa tukĩrĩkĩrĩria nĩ ũrakarire mũno he mũini ũmwe na nĩ twĩrĩga ona kũmwarĩria haha ũguo rĩu rita rĩrĩ nĩ tũronire onake nĩ ahutio mũno nĩ kũingatwo kwa Ndĩndĩ Nyoro na arauga nĩ rũrĩrĩ tũrakĩhũrwo na rĩrĩa Gachagua akĩingatagwo ndagĩkiuga nĩ rũrĩrĩ rũrakĩhũrwo arambia kuga narĩ korwo nĩ akĩoĩ narĩ korwo nĩ akĩoĩ hihi ũcio nake tũngĩmwĩra atĩa rĩu acio nĩo maratũma rĩrĩ kuoneke Ndĩndĩ rĩ tarĩ project ya William Ruto tarahũrwo strategically nĩguo draw andũ ake acoka matware kũ rĩu andũ tacio rangweta rĩu nĩo maratũma rĩu andũ mambie kuona na mũndũ ũyũ rĩ tokorwo nĩ mũthako menaguo nakĩ tondũ mũini ũyũ akoretwo wa William Ruto ona nĩ ararutĩte karwĩmbo ga kũhũra Rigathĩ wa Gachagua tiguo akiuga nĩ ngari ĩtarĩ na injini tiguo araigaga so nĩ tondũ wa mĩario ya mũini ũyũ rĩ nĩkĩo andũ maradoubt makona mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ tarĩ mũthako marathaka na William Ruto nĩguo kĩiguĩrwo tha nĩ andũ akĩrĩma maingĩre mũhuko wake amatware kwa William Ruto koguo no wega na nĩkĩo ndĩraiga andũ aitũ no nginya mũhĩge mũno kwĩna ataramu aingĩ mũno a matharara meyumĩrĩtie kũrĩa online na ataramu acio aingĩ marahũthwo nĩ William Ruto gũka gwĩtua aitũ matũmislead me thĩinĩ wanyita ũngĩenda gũthiĩ kũmislead ahonokire ndũngĩmahunjĩria wĩnja matingĩ kũigua no wĩ ũmwe wao kũrĩa thĩinĩ ũkiuga mwathani agocwo tao ũkĩhũraga ndarama tao kũmahunjĩria kĩhunjio kĩa ngoma gĩa kũmate nĩ raithi mũno na megũgĩtĩkia marĩ othe nĩyo plan ngoma ĩkaga atĩa ahũthagĩra na nĩkĩo mũthĩ ngoma ndĩrahunjio street-inĩ ngoma arahunjio kanitha-inĩ na ararutĩrwo magongona kanitha-inĩ tondũ nĩkuo andũ mangĩmwĩtĩkia ngoma aretĩkio kanitha-inĩ raithi gũkĩra gũkũ nja so politically tactic iria William Ruto arahũthĩra rĩ ekũhũthĩra andũ nginya mũtangĩtĩkia agũkũ kwa nyũmba ĩno itũ ya Gĩkũyũ na Mũmbi magĩtua me hamwe na ithuĩ no mena agenda ya kũrehe agenda ya William Ruto makĩmũdivert meciria nĩkĩo ndaiga kwĩna ataramu aingĩ mũno mararia kũrĩa ng'enda-inĩ angĩ magĩtua nĩ analysis mareka angĩ magetua nĩ direction maraheana angĩ magetua nĩ siasa mara interpret no andũ acio aingĩ ao marahũthwo nĩ William Ruto na megũkorwo makĩmislead andũ aitũ mũno mwaga kwĩhũga na mwaga gũthikĩrĩria na nĩkĩo ndĩraugire in every situation itanambani ona kũheana mwerekera wa kũrĩa ngoragwo ngĩtetera nyamba kwaria ũhoro wa kĩhoto kũrĩa ũrĩa kũrĩ ngambaga kũne the correct information kũringana na watho na kũringana na mũtaratara na kĩhoto ngacoka ngakuonia bata wa kũrĩa tũrorete na bata wa kũnyitana gwitũ nĩkĩ ũguo andũ acio mũraigua makĩaria ta rumu-inĩ ũcio nderwo ũhoro andũ aitũ mwĩhũge mũno na mũkorwo mũrĩ ũge na mbarera tũrarũa njokere haha rĩngĩ ti ya mau ya mabanga na matimũ mbarera tũrarũa nĩ mbara ya gĩthurano kũingata William Ruto 2027 Ruto ndakaingatwo na kanua na Ruto nĩ mũndũ wĩ wara mũingĩ mũno na kĩrĩa mũreciria angĩhũthĩra kũmũgũithia to nginya hũthĩre kĩndũ kĩngĩ koguo no nginya mũngĩkorwo mũrĩ andũ ogĩ mũno twarũa mbara ya hakiri
mutiga ukenyo ni yondu ciothe eni ha tugukorwo tukirikiria hau andu aitu ngwihoka ni mwakeiguira na tugai ithuĩ wĩra witũ nĩ kũmwĩra aya na by the way nderio ndimugeithie tugeithie hena andu ndirahitukite turacemania na chairman Maina Jenga aya chairman yo na no riu andu ni monaga ta chairman twacemania riu nginya no andeire na kanua ni ura ndana konge mu criticize haha kamera-ini siasa stiri uthu no kwi andu kiuraga mu ni kwi andu riu meciragia riu uyu mangicemania na chairman wa no amuikie rui ene uria ana muru makana araria uru uria na mwira ma uria na mwira ma siasa itiri uthu na chairman ni uyu uguo no kuri andu hiire ngi mataki uyu uguo chairman ni mundu ukoretwo kuo miaka mingi na thirikari nyingi na ni siasa itiri uthu na ni uria twikaga na anjirie ndimugeithie muno na aranjira muthie na mbere uguo mureka ani imagine chairman Maina Jenga nji ndimwire muthie na mbere uguo mureka kwaria ma gutetera ruriri na gwitia thirikari kiria gikianyu maundu maigana matatu aje ndimwire uguo muthie na mbere kwaria ma muthie na mbere na gutetera ruriri na muno aje mutikariganirwo gwitia thirikari ino kiria gikianyu tondu gutire thirikari iki gutire thirikari ingi Kenya tuna thirikari ino na noyo ina ki niyo ikuite kiria tubataire so araje mutikanoge ogwakia metie ivio itiguo twikaga niguo twikaga itiguo twikaga tukagura thirikari kiria tureka atia turenda na uria magiro gutukira na ohora kinjira tuthie na mbere na kwariria mbeu njithi na chairman by the chairman ndonire ena a very positive thinking concerning andu ethi aranjira twaririe muno andu ethi tu marehe hamwe tondu riu acio nio matigitwo mena hinya wa kurehe mogaruku bururi-ini na undu ucio ni urangenirie muno akinjira mbeu njithi ri thaa ici nio mwihoko wa bururi na nio mangihota riu nio mena hinya wa kurwa bara chairman arakinuriria akakinuririo ni makoretwo kuo for quite some time na riu mwihoko wao is vested in young people aranjira tungihota kunjirania mbeu njithi ni tukuhota gutetera bururi twi kindu kimwe na twote gukombara bururi koguo riu ndiagikinya ngethi cia chairman na aria monaga tungicemania na chairman riu no he andu merago hatwacemania hatikamera nyeki ni kwa andu meciragia twacemania na chairman hatugacemania nake hatikamera nyeki ni wambirite uru ni turacemania na chairman ya na arakinjira ndukimugeithie na ona ria ndari gwako gikone mwathikirie ndaugiria atiriri nie ni nyoteire muno urumo wa nyumba ino itu na ngiuga ria ndari show yako giskona ngiuga nie ni thiite twaikara thina riu gathwa gacagua ona ngiuga ona chairman mwenyewe nake no ndimwethe kuria guothe ingimona ni nguthie tondu no nyende muno manyitane na Rigathi manyitane na Uhuru manyitane na Martha manyitane na Maina Jimmy Wanjigi atongoria othe aria twina ukirima moke metha-ini imwe tucire uria tungikombora bururi ni mukuri ndagite miario iyo and therefore chairman ndakina thina na ni aragi support maundu maria turagika eguo ni ndagikinya ngeithi na riu hindi iyo ingi riu ngwiciria riu tungigatua kona gikaro ri ndigakimwira riu onake oke haha niguo muki ona tungikena muno ungitwethera chairman kana mutingi chairman thini wacio na baratha niki tuko kia kumu ithuĩ ibatiga chairman ona ruta no tumuhe kanjarie by the way cwe no ituri tugire cwe no ituri ti ati ni ya maundu ni ukaturanie ciuria twatere tangi kana utariria andu uria urakienda twenjagira kihoto kwenjera kihoto tikuhura mundu yotenda ni maheni kana kuria kwa ona rutu angiuka haha uguo ri nyoke atwire ma macini iyo akaruta ku na jama ni makaria ni ndona macini iyo giuka ndirona Mathare gituo city ni urona no nya kuona ni undu umwe na gwiko ni undu ungi koguo tondu ona ithuĩ no turona it's very much possible tondu ona Mathare gutuo city atakiri undu munene ungikihotekeka ona Chabati ya Chabati milioni imwe it's very much possible no riu ri how do you do it atuonie roadmap ora tukwarive into that point ni koguo ri tucokerie chairman Maina Jenga ngatho cia mwanya twagikigwa ni wiroragira show ino itu na maybe in one of these fine days no turicamania na ona we ni twagiko invite haha uguo show ino itu hatire mundu tuhingeirie ona no ngiuke haha uguo ukiaririe ruriri
na maundu mothe magikorwo makiri mega muno makiria eni na ni to gukimwira na ni mugeithitio muno mundu witange ta David Kahura akoo kuria yigwetagwo Yokohama akoo kuria Yokohama na ajirite ndimugeithia na mundu ungi ukikene ta Elizabeth W na mundu ukikene ta Kathe Ndusch etagwo Catherine na mundu ungi witagwo Blessed G Githinji na nake ni mugeithagia muno na mundu kene ta Jerry Kirema tha ici guku bururi-ini kuria Kirinyaga na kuria Mtwapa aroneka kuria Mtwapa na kuria Kiria aranjira bururi wa Kenya na bururi mwega muno ndi uramukenia muno na andu aingi muno makoretwo makimugeithia andu ta Mumbi wa Wacira andu ta Isaac Kahura kuria kundu gwikene ta Minnesota Kenya kuria Mombatha na andu aingi muno na mundu Ann Davis kuria Maryland na andu othe in general na kanda cia Narok acio Narok ingiria no mahure andu moikane ta Muriithi Mbuthia wa Narok mena John Mufea kuma kuria Narok andu acio othe na andu othe aria matwiriragira meguku bururi-ini wa Kenya meja wa bururi wa Kenya mumenye ni tumwendete muno na nginya silent listeners aria meroragira na makarimo ni comment tonda kwaja ndaria raizire ta kuria bururi wa nanja rera atumia ingi muno akuru matwiriragira nao ni ukona mundu tocio no ndekota gu comment na ringi amwe makahura na athuri amwe akuru na ya Caravision matikota gu comment hau uguo inyuo othe ni tumutamburite muno ni tumwendete muno no nacio muigua tukigwetanira ni mamu representaga wega no nawe na ngikono wende ringi no ona he angando matigwetaga muno no utext hau namba-ini yaku uge macio unge mukangeithia namba citu ndiko twandikite hau uguo namba ya Kijana Msafi haha namba ya DPP ni akwandikite channel-ini yake namba ya Chimamoto iko hau uguo koguo no utukinyire na namba ciothe ta cia gikaro ona gikaro na mbugira kumukinyira na kururia TV wikwa DJ Jason M ungienda gutukinyira namba cikoragwo hau uguo koguo ni ndire no ndungiguongerera DPP tiga DPP muheshimiwa akiuge uhoro muheshimiwa akitugire na akiuge namba yake na ndire muheshimiwa congratulations turakuna riu to guku show-ini ici ona riu na diaspora na subscribe ala YouTube ya Juma ya Kijana Msafi na mukao mukirumira muno maundu mari areka tondu ona riria maingi no nya hena andu moragia ni mokiga muno mutarehete ungithita kuria gwa YouTube channel ya Shirwa Oakland maita maingi ndi makora ku live ni ndikira ndoka kiro guo na ndika konde silent listener ngakora maria maundu maria maundu ma bururi maundu ma ki maundu macio makuga andu me wira kuria channel ya Shirwa Oakland andu aingi ni mamiwi muno Shirwa Oakland makoo live hau maita maingi hwaini na ngina kuria kwa Jeremy Damaris huyu diaspora media ikondo ni kuingi ngina mainstream koguo mweshimwe no uthiete o wega thank you muno na ithu tugagikwendithĩria mawega wakiona mawega na ku uguo maundu magagikorwo makiri mega makiri koguo tumenya wonete wega wonete mawega tuonete niguo ara ndi mucokerie ngatho ni tondu wa gwitikira despite the busy schedule ya gukorwo mugithie matura-ini kuoya mohoro ati ni mwirutagira mukona mathaa matatu ma guikara thi mwakie kamera niguo tuteithanie kuhe andu aitu uhoro wa ma actually ni kwirutira kunene muno tondu ni mungihungurangite ti maundu mwagire no mwamba kurugamia maundu manyu mukahotha mathaa manyu matatu twambe tuhe andu aitu uhoro wa ma ni mucokerie ngatho muno na ndikira andu aitu inyuothe mwi kuria muri o toguo mwiro ni Chimamoto kuria channel thini wa YouTube kwina channel jeru muno na ni thiete wega iretwo Honorable Kijana Msafi na ni channel turakorwo tukira andu tondu tureyumiria ni mwirago maita maingi ni Chimamoto he kaundu ringi kangeyumiria na ringi tukorwo ni tunyaganite tutina time ya gwika show ni turakorwo tugikaria kuria gwa Honorable Kijana Msafi niguo tukahingura andu itu maitho tondu turaugire uyu ni mwaka wa marathon na next year ni mwaka wa marathon uguo ni tuko muno twina maundu maingi na information nyingi mo tuko tukimuhe tondu bare ya turarwa tukurwa ithuothe na kindu kimwe one of the strongest weapon William Ruto arahuthira ni ku make sure Kenyans are given the wrong information niguo mukorwo mwe misguided niguo hote gutongoria bururi wa Kenya na ithuĩ twĩ hongai-inĩ atuitĩrĩrie maguta na agatwamũra agatunio camba twĩna njamba ici tugakorwo tukimune uhoro wa ma tutegwĩtigĩra na tutekuhaka maguta tukamune uma mwenjere uma wina kihoto ati kaundu twaugire ria twambagia show ona mungigaturio muthi kana rucio ni tukuhota gugacokera
tutegwitigira to twarĩtie ũhoro wa ma tutikoraga guai Ngai wa mũrathime na mwĩke wega Facebook ngetwo Honorable Isaac Mungai kijana msafi TikTok njĩtagwo Honorable Isaac Mungai kijana msafi YouTube nĩyo Honorable kijana msafi namba ya thimũ nĩ 0706 227 959 0706 227 959 na nĩ pinagwo kũrĩa gwa Kikuyu Star TV na kũrĩa gwa Chimamoto TV no andike message no hore thimu ungikorwo wina kaundu na ungikorwo wina information ungituteithia nayo maundu matwikaga tuga gutire kimenyo mwe uturaga purpose ya kuheana na mbeo ya thimu niguo wina information ingituteithia kaundu ungela twaririria ha kaundu ungela tuhingure andu itu maitho na mbeo umihuthire wega nie ni njoyaga thimu ndiri andu aria maheanaga namba na matioyaga na ingirigana mundu ukaine ta Sua maitu kuma kuria Arizona ucio nake nginya ne ucio nginya ne onaga na agashia Arizona ni nako riu mamwe na atumia by the na mutumia ungi wahurire kuria Ciaro mena na kijira nginya mrata wake ni amwirораgira acio nao ndikiriganwo ni riu ona ni reke ndikare njamba enge haha githunguri ndariganirwo ritwa riayo ni agency aratwire ni atuthikagiriria muno koguo erore ithuothe tugukinya hau muthenya wa umuthi ngina kahinda kau kangireke tugikionane na matereba bothe mageithika nginya andu anduthi othe aguku bururi-ini witu wa Kenya nja bururi-ini kuri nduthi ni citagwo super bike thank you muno nginya hindi iyo ngithie ta ukaranja wa gato